na especially uria we muhuri wa biacara ungicihuthira tondu kaingi amwe macihuthagira na kumenya mucene maundu maria mathie na mbere, amwe makahuthira gukorwo magithoma maundu matiganite, angi gukorwo magika marketing, na umuthi kwenda tumenye maundu maria mega ungihuthira nigetha uteithike thiini wa biacara yaku. Ni channels iriku, ni handles iriku ungihuthira uteithike. Thiini wa studio twina mugeni ni mutaramu uhigire maundu megie uhoro wa nenda ukungwirwo thiini wa bururi witu wa Kenya, the one and only Mr. Elias Mwangi niwe tuko tukiaraniria nigetha atutaririe maundu matiganite megie nenda na uhuri wa biacara. Karibu sana Mr. Elias. Asante sana Wahu. Yes, kuhana atia? Kwega muno. Mwatindo wega. Wega fiu nwanga we. Nino thayo. Okay. Na ngagicokia thayo, ngatho. Niko njitaga kwanyu station yanyu. Yes. Tuketwaria uhoro wa nenda cio kinyaniria. Niguo. Uria cingiteithia mukenya wa kaida mu biacara. Yes. Tumenye wega wacio. Niguo. Uru wacio. Na tugukuria bururi. Good. Twende twambere na kwenda kumenya Mr. Elias. No, na umite ko. Mr. Elias. Yeah. Ni muikari wa Nairobi. No guciarwo na kurerwo ni kuria Kiambu County. Okay. Oha neighbors na Nairobi. Turaritagwo Mang'u. Gataoni gitagwo Kamwangi. Ungika hau ko nuko gwitu. Okay. Ngithi Kamwangi njuririe kwa ungika Kamwangi ri ndungijetha muno. Okay. Ungithiuria kwa Mwangi wa Kibeberi. Ukuro ko ni haria. All right. Ni. Ku tauni yo ritoria kwa gucia andu ngine makinjui. Okay. Toko nuko guciarwo na kurerwo. Na nokuo wathomeire? Thomeire Kiambu County. Kiuria ni kiuria kega tondu nie kuma primary athomera Kiambu County. Secondary nathio Kiambu County. Ndaingira university ri nathio Kiambu County tondu akira Jomo Kenyatta University. Okay. Rio Kiambu. Ndio ngucia tukira tutigithia kuraihu. Tuciaragwo tugathoma oku tukarikirio ku. Oku. Twandikwo kuraihu no ha Nairobi. Good. Na rira wathire university niki wathire guthomera? Ndathi university ndekire course itagwo information technology. Ohoro kinyaniria. Yes. Ni akoretwo hindi uri ikarite muno. Na ndenderete muno horo wa computers. Koguo ni ndaigua ndi na nyoto ya kwenda kumenya muno ri. Ndo computers ici ri. Ciikaga atia nikingika nacio. Okay. Na cingindeithia atia. Yes. Koguo ndathi ndekire course ya information technology kwa Jomo Kenyatta. All right. Na ngwiciria nikio tugwitire nigetha ututaririe kiria mwathomire na tumenyera kingi tuteithie thiini wa mahinda maya turaikara tukeririo horo wigie uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria thiini wa biacara citu na tumenye riria tugo uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria turauga kihaswa. Okay. Very good. Nenda cia ukinyaniria ri. Yes. Terminology yo muthikiriria nenda cia ukinyaniria turaria horo wa internet. Na internet tinoka ira Kenya. Ni ambite ukahau kabere no ukinya kuringana uria yakinyite hindi yo ri. Yes. Tendo ingi mangihotire one kuhuthira internet. Right. Ona ku afford. Wingi wa mikora yo kayambire guthi wabici-ini cia thirikari. In the early 90s miaka yo hau kabere. No tugukinya ha toka 2000 gukana mbere. Yes. Technology igicenjia muno na njira nene muno. Na yokire cenjetie. Na tugacokagiria ngatho thirikari yariho especially kuma Mwai wa Kibaki oka. Niguo. Tondu hau niguo ukuria wa internet wanenehire na njira nene muno. Tondu hau niho wakorire riu thogora kiamba ugicoka thi. Ukinyaria wa internet na njira ya ungihota gukinyira internet cikiandanduka. Right. Tondu kuma riu ati internet yakinyaga wabici cia thirikari peke yake riu ni yakinya mawabici binafsi mado private through what we ndio twetaga VSAT. Gwiciria ungithie kana miaka ya kabere na thaici ungithi kundu kumwe ri no akora madishi manene nyumba iguru kana kundu mahanditwo aria mathia muno hari ogwo Mombasa Road hari makoraga dishi imwe ciari nene muno. Excuse. How no, sorry, thanks. How no internet ya Kenya yakinyaga. Actually hau niho twetaga yari ta teleport. Ati au marera ine internet yo kekagwo ha. Hau. Yagwa riu hau igatambio kuria kungi guothe thiini wa bururi through now copper wires. Cietagwo riu hindi yo through E1.
internet igikura muno riu ningi tukima horo wa VSAT ati roka through dish icio okay tuyoka riu ati no itumo through what we call now microwave nikio riu akorire riu ekundu arathi gwakora tu dish tuninani tuigitwo mawabici iguru nyumba iguru twa internet ati ndio ungefataria internet ri oka through ke ukatumira tu through tu dish tu no ugaruruku munene wakinyire hindi ya Kenya tohotire kwirehera fiber Kenya yes the first sea cable yakinyire haria Mombatha yaretwo ni kambuni etagwo Seacom okay na ndikana hindi yo mundu etagwo PS Bitange Ndemo ni arutire wira munene muno ati ku make sure ni twarehe internet hindi yo Kenya yes na waziri wa ICT hindi yo ari Mutahi Kagwe wari horo munene muno tondu ndikana hindi yo twari university twarorete kurikia okay na ni twarutirwo university tugitwarwo Mombatha university tuone fiber no tutinda tugithoma mabuku-ini ri okay fiber no niki landing station ni twarwa fiber yo kahedo hetagwo kana tumita landing station yes hana atia okay yakinya ihana atia ni arangi uriku to twamena o mabuku-ini kana ringi video ni tugithoma ni twakinya kare kaundu ka magania muno na twakenire muno yes ati tutarutwo twathi kurikia na fiber ni yakinya ki ni yakinya Kenya yes fiber yakinya Kenya ni arehire mogaruruku manene muno na njira nene muno right ona thogora wa internet ukigia raithi tondu hindi wakora ona ndohota kugura 1 MB ringi mukugura mucie na ringi na the next office niguo muhote kuriha 1 MB ndio thogora ukima kuma 200 uyu kathi wa 200 right ndikana tukiingira tuma cukuru tukiandikwo miaka ya kabereri ndio twandikagwo wakora 1 MB endagio like 70,000 1 MB uwe kora kigura 2 MB tingiri 140 yes uwe kora ningi thigara no wambia kuharuruka waharuruka nginya 1 MB ukangiri 30 thaici gutwararia nawe haha uguraga GB na thimu niguo GB uka browse ki mweri mugima niguo gukora nginya na ingirie nginya micini ya andu yes gukora na micini ona icagi-ini thaa ici ndacera matura-ini especially ma makuhirie mici ya Nairobi oya ni gukora ikuo urakora ikuo na andu mekirite fiber igucitio nginya matura-ini koguo uhoro wa internet ni ukite ukahingura maundu maingi na mieke mingi muno ya mawira ona bũrũri ukahota gukura biacara ikahinguka biacara utaroĩ uhoro wacio ukacimenya through nenda-ini ciake ciokinyanĩria wow thank you na hau ona niho ngwenda tuko ningi tukiambiriria uria nenda ici kana internet yukite igacenjia biacara na njira iriku hihi njira nĩ nyingĩ internet yukite gucenjia biacara na no twambie tuge ati tene ri ia twitaga the traditional businesses ri niguo menya gwi biacara fulani ri mundu athiaga agekira billboard wahituka handu bara ri ukamenya horo wake wa product fulani riu wakora andu amangota guthi ku advertise no kambuni nene sina ki sina uhoti ucio no ndu ukinyaniria ri urakora kambuni nini cita SMEs kana medium sized companies ri ona kambuni cia andu ciumbe ri riu ni hotaga guthie internet-ini kana nenda-ini cia ukinyaniria ukauga niki wikaga ukierethera andu wega haria ona eko ndu na mundu ungithi aguteithirie ta twita influencers ri ona we mwenyewe ri ni ugathi ugataria ukauga nyendagia kina ngoragwo hana na indo ici nyendagia ri ungicibatara no ngutumire o haria uri niguo riu nona internet yako yatua kambuni no nini na kambuni no nene yaciganania koguo internet to fine extent ni hota kurehe uiganania gatagatĩ ga biacara nene na biacara nini niguo iyo nĩ njĩra ĩmwe internet ĩteithĩtie especially kambuni ici nini ũndũ ũngĩ ona nĩ ĩteithĩtie agũri to endia tondu agũri rĩ nĩ mahotete kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo wahu endagia nguo rĩ nĩ ndahotire kũmenya to wahu wĩ nduka Kamau na Njoroge rĩ nĩ mendagia na ndĩmona online na ngona wahu rĩ endagia nguo ciake thogora uyu fulani no Kamau na Njoroge mena raithi kumukira no wahu tondu ena nduka nĩ arĩha renti rĩ koguo wake agĩbanga biacara yake rĩ arabanga akarikana operational cost kũrĩha nduka kũrĩha thitima na ingĩ mũndũ wa wĩra
nake to kama ũrenderia gwake mũcire we no gũciĩkĩra online ũgakora the price difference is a bit high rĩmwe ũkora igũrũ imwe thĩ tondũ mũndũ warora cost of operations yake ciĩ thĩ nĩguo rĩu rĩ nĩ ĩkahingũrĩra andũ mĩeke mĩingĩ na mũhe mũgũri rĩ rĩu nĩ ahotaga gũthiĩ akauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndikũgũrĩra wahu no mũrata wakwa kũringana na mũhuko wakwa ũmũthĩ rĩ ngũgũrĩra tondũ no marendio kĩndũ kĩmwe no wĩ na raithi na nĩ ekũndũmĩra mũrigo ũcio ta parcel for example eko nĩ nguo ũkũgũra eko nĩ nguo ũkũgũra mĩeke nĩ mĩingĩ nĩguo na ũguo wagweta ũkũhũthĩria mũgũri ndũgũbatara nginya gũthiĩ nduka-inĩ nĩ wĩtene rĩu waboca gũtinde ũgĩthiũrũrũka matuka gũkũ Nairobi na rĩu thaa ici kũhetũkĩra thimũ no kũ Google na ũreherwo harĩa ũrĩ na ũreherwo harĩa ta ngũmakie wĩ mũnini rĩngĩ kũrĩa wakũrĩire nĩ wakora rĩngĩ mũgenda gũthiĩ kũgũrĩrwo ta nguo kana kĩndũ kĩngĩ rĩ mwatwaragwo taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũkaingĩra nduka mũkorũra mũkĩhutagia kĩrĩa mũrenda mũkegeria okorwo nĩ nguo okorwo nĩ iratũ na wakora nduka ci very busy na cikandĩkwo andũ aingĩ a wĩra nĩguo kĩ mahote gũtungatĩra andũ aya othe maingĩra nduka-inĩ rĩu thikũ ici ikaraga o thimũ-inĩ yaku ũguo ũgathiĩ nduka fulani tondũ ĩrĩ online ũgetha ũkamoria hau mwĩna size fulani magakwĩra tũtirĩ rũciũ no yoneke ũgathiĩ kauma hau ũgathiĩ he nduka ĩngĩ ũgakora menayo ũkamĩra kĩndũ gĩkĩ mwendia mbia cigana nĩ size kĩ magaconfirm magakũria tũgũtũmĩre kũ ũkarĩha online na ũgatũmĩrwo ũguo nĩguo nenda cia ũkinyanĩria ciũkĩte ikahũthia ũkinyanĩria biacara-inĩ nĩguo na rĩmwe nginya ũkarigwo ndaikaraga ũguo mũthenya ũngĩ ndeciria ũhoro wĩgiĩ nenda ngarigwo how difficult life was maybe ta mĩaka ta 10 ũguo ĩhetũkĩte tondũ thaa ici ũgwĩtia nginya irio ũrĩo nyũmba gwaku wĩtie nguo ũrĩo nyũmba thoko ndũgũbatara nginya gũthiĩ thoko nĩgũkĩte channels irakũrehera itũngũrũ na nyanya harĩa ũrĩ actually ũngĩikara ũguo thaa ici ũrorere supermarket ya nene Kenya rĩ na ndikũgweta tondũ athikĩrĩria nĩ magĩciũĩ thaa ici wĩ wĩra-inĩ ona ndũrabatara gũthiĩ ũkĩgĩra supermarket kwara raini nĩ marehete apps atĩ ũreka shopping kĩrĩa gĩothe ũrabatara na ũkarĩha nao mena andũ ao a boda mahete wĩra ũcio kĩrĩa ũkũmekĩra no location na namba yaku ya thimũ na mathaa marĩa ũkorwo ũkinyĩte we wakinya mũciĩ mũcirĩ no thimũ ũkũigua arĩra mũndũ wa boda akwĩra atĩrĩrĩ indo ciaku nĩ ndarehe na ciũka cinjohe koguo ndũgũtinda ũgĩthĩnĩka o ũrĩa ũgũrire kĩrĩa ũgũbatarĩte gĩgũkinyĩre koguo na supermarket nĩ manyihia kĩ raini wa mũndũ ũkaga gũbanga kĩ raini harĩa atĩ ũkĩagũre reke tuone ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria Mr. Elias icenjetie hakinya nĩ marketing ya product wĩta mwendia nenda cia ũkinyanĩria iteithĩtie mũno ũhoro wa marketing na ngũhe mĩhiano nĩ ũkoraga nĩ wambia service kana product na nĩ ũrenda ĩmenyekane no wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ no wage gũkinyĩra andũ aingĩ kũringana na mũndũ wa mũngĩthi mũnyitane nake thaa ici ũngĩrora andũ aya twĩtaga influencers kana celebrities aya mekuo nĩ ũthiĩ ũgakora no ũthiĩ mũpartner na one of the celebrities kana influencer tondũ nĩwe ũhokeku wake rĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ ũgakora andũ nĩ metĩkĩtie mũno indo iria mũndũ akorwo agĩka atĩa akĩmarket koguo ingĩkora atĩ wahu nĩ arauga atĩ maguta fulani mo mega ũkora andũ maretĩkia ũhoro ũrĩkũ rĩu ũcio nĩguo ũhoro wa marketing yani nenda cia ũkinyanĩria iteithĩtie mũno thĩinĩ wa marketing atĩ kĩndũ fulani okorwo ũngĩhũthĩra influencer no hota gwĩka atĩa gũkinyĩra andũ aingĩ kaũndũ kangĩ nenda cia ũkinyanĩria iteithĩtie marketing rĩrĩ nĩ tugaga kwĩna njĩra nyingĩ cia ũkinyanĩria ũngĩhota gũkinyĩra andũ kana tools ndĩciĩte tools ũkoraga ta rĩu Google tondũ gũtirĩ mũndũ Google thaa ici mũndũ wothe ũthiaga intaneti-inĩ nĩ marĩ tools nyingĩ ta rĩu makorwo nayo ta rĩu ta Google Ads nĩ ĩkotaga gũkũhe analytics ĩgakwĩra rĩu rĩ andũ arĩa me mwena wa let's say for example mwena wa Iceland rĩ indo ici nĩcio makorwo magĩsearch mũno na wanyita angĩkorwo wendagia indo icio rĩ no hote gũtargetia andũ a mwena ũrĩkũ andũ a mwena ũcio ĩyo nĩyo twĩtaga targeted marketing tondũ nĩ hotaga gũkũhe analytics ĩgakwĩra mũndũ wĩ mwena wa Ngong Road indo ici nĩcio mabataraga
na kuringana na uguri wao ri yeah budget yao iko yumite haha nginya haha wathi mwena wa Westland na matura maria mangi igakuhe those analytics right ko ugithi haria ukiuga ati ni urathi ku advertise indo yaku online ri riu ukuhuthira tools iria wike horo wa targeted yes marketing na hote gukinyira andu aria urenda gikate gukinyira right iyo ni njira ingi nenda cio kinyania ciukite guteithia muno horo wa marketing undu ungi ni ati ni hotaga gukuhe customer feedback na ihenya tondu riu ri we online ri ukiendia kindu ri na hota guchat na mundu real time akwira riu ri kindu kini mbia cigana quality hana atia service ino ingithi hitane ngwika atia no hau no hota ucokia ciuria ni ihenya tena wathie ukagura kindu ukainuka kingiathire githuke kana giage gukuiganira kana uria kwa kihana wacokaga nduka-ini iriku o hau no ru through nenda cio kinyiriria ri marketing ni real time mureka biacara mukahinga hau right na thikũ ici rĩu kwĩna nginya metagwo atia andũ arĩa maguka makũndropere ũguo nĩ kuga angĩkorwo na hena thĩna no kuoyo gĩcokio tondũ thĩna ũmwe nyona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akenya makĩandĩka mauga what you buy is what you get tondũ rĩu rĩ ũkoraga kĩndũ nĩ gĩthaka mũno no warehera wahingũra ũkamwĩra niĩ anga ndikũgũrĩte kĩndũ gĩkĩ koguo mũndũ ũcio gũcoka onakĩo na rĩu wega rĩ okorwo nĩ ũkũrĩhĩte nĩ ũkũheo refund okorwo ndũkũrĩhĩte rĩ magĩcoka nakĩ koguo nawe ũrendia rĩ no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku nenda-inĩ cia ũkinyanĩrĩria kĩrĩa ũrauga ũratwenderia rĩ gĩkorwo nĩkĩo ũratũrehera na tũrĩ hau rĩ no nyende kũria kĩũria gĩkĩ nĩ njũkoretwo ũrĩ wĩ thĩinĩ wa industry na nĩ ũgũtwĩra haswa maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka thĩinĩ wa internet tukirora horo wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwĩna namba nene mũno ĩrauga ndĩrĩ na wĩra Mr. Elias nĩ ũgwĩciria kwĩna opportunities mbeũ njĩthĩ matarĩ mara recognize kana matarĩ mamenya no ciĩkuo kũhetũkĩra internet atĩ mũndũ no athondeke ũboco wao mũthenya kiu nĩ kĩũria kĩega mũno na njuge internet oria tuga is a double edged sword nĩ ũka na wega waguo na maũru maguo no mawega nĩ makĩrĩte maũru rĩu kĩũria nĩ rĩ we ũthomete kuuga gũtirĩ mawĩra rĩ ũngĩhota atĩa kũhũthĩra internet ĩno either ĩgũkiriĩtĩre wĩra kana wĩra ũcio ũragereire kũruta rĩ ĩũnenehie kana ũnyitane na andũ angĩ mena mawĩra mũhote atĩa gũkũria kaũndũ those kind of chances ciĩkuna nĩ nyingĩ na no ngũkũhe na mĩhiano we wathomire kuuga gũtirĩ wĩra rĩ thaa ici no ngwĩre through nenda cia ũkinyanĩria tene wandĩkagwo ũgathiĩ ũkaripoti kũrĩa wandĩkwo physically ũkaheo desk na harĩa ũrĩrutagĩra wĩra thikũ ici nĩwonete andũ marutĩra mawĩra mũciĩ working from home ĩno thaa ici ngũhe ũhoro thaa ici andũ Kenya nĩ marandĩkwo na kambuni na mandĩka itirĩ gũkũ Kenya cinema international companies mabũrũri ma nanja no ũrarutĩra wĩra gwaku nyũmba ndiũ kana nĩ ugĩte karũgano andũ maheana na makuga atĩrĩrĩ mona andũ mokĩra kĩroko motakario magacoka nyũmba magacoka makamona balcony na laptop hwainĩ makona makiuma gũthiĩ kũgũra irio na mamera thia working from home makarigwo nĩ mawĩra marĩkũ marutagwo nyũmba mawĩke kana those chances cia mawĩra ciĩkuo ikarathi we rauga gũtirĩ wĩra mbeũ njĩthĩ etha nginya thaa ici rĩ kwĩna okonta websites ciandĩkaga andũ na mathaa but you work from home na matiũkũragia atĩ wĩ mwena ũrĩkũ so geographical limitation it is not there you're not geographically limited atĩ tondũ wĩ Kenya ndũkwandĩkwo nĩ kambuni ĩkũ ĩngeretha megũkwandĩka ũrutage mathaa 8 no ũrutĩre mũciĩ bata nĩ mathaa mũiguanĩire rĩ atĩ okorwo wambagia wĩra mathaa fulani nginya mathaa fulani ũkaruta wĩra ũrĩkũ na mamwe ma maweke marĩ kana some of those chances ciĩkuo nĩ ta mawĩra ma computer ũhoro wa research ona kothi nyingĩ andũ mathomete nĩ ũkũhota kũrutĩra mũciĩ na wega nĩkĩ ũkoraga gũkorwo nĩ mĩcemanio mũreka na makwandĩkĩte rĩ ndũgũbatara atĩ woe ndege haha ũthiĩ kuma koragwo mũikare mũicema nenda cia ũkinyanĩria nĩ cihũthĩtie ũhoro ũcio ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ rũciũ twĩna mũcemanio thaa 4 na ũgakorwo either nĩ Zoom Google Meet kana Microsoft Teams inyuothe mũgacemania hau mũkagũtha mũcemanio ithaa rĩu we ũgacoka ku
gĩtĩ-inĩ gĩaku kũruta wĩra. Kũ those chances ciekuo. Bata nĩ ũikare thĩ. Ũikara ha internet-inĩ rĩ. Kĩrĩa wekĩte kau wathomia kau wendaga gwĩka rĩ. Ambia through a research. Urore mĩeke nĩkũ nĩ ĩho na nĩ ũkũmĩkora. Thank you so much. Wow. Twabe tũikirie ro hanini. Mureri wa Kameme TV ndinacihandĩte wega thinashara hetũkĩte ndagĩka 26 thĩinĩ wa studio tuna Mr. Elias Mwangi tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria ũrĩa ciũkĩte igacenjia biacara citũ na twende kũmenya nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩkuo na ũrĩa tũgũkũria biacara citũ. Twabe tũhũmũke twacokereire kahinda gatarĩ kũraihu gũkũ nĩ Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wago njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa ĩrĩ yothe nyitanagira hamwe nawe thĩinĩ wa radio ya Kameme kayũka mũingĩ kiumia rũcinĩ program ĩtagwo itaha rĩa muoyo thinashara kinya thainya na rĩu reke ngwĩre marĩa mahanĩkĩte ndũraga na mahoya hoyagira mũthenya ũyũ takĩrore wone mahoya nĩ makinyu rĩu itaha rĩa muoyo tũrĩrĩrĩaga thĩinĩ wa Kameme TV na tũgũkorwo tũgĩka ũndũ ũyũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mehia maingĩha hĩndĩ ĩrĩa waganu waingĩha hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩingĩha twagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ thĩinĩ wa itaha rĩa muoyo Kameme TV tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kũmanĩrĩria nĩ tondũ rĩrĩ bũrũri ũngĩingĩra mehia-inĩ mũno rĩ andũ magarũrũkagĩra Ngai akamatirĩra gĩthithi maũndũ ma matukũ ma tene 2 7 14 ndũkae gũcererwo tũkĩnyitanĩra gũthathaiya Ngai kũmũhoya na kuona mwerekera itaha rĩa muoyo thĩinĩ wa Kameme TV ndũngĩcererwo. Thegio mredi wa Kameme TV nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itu na Mr. Elias Mwangi. Nĩtwakorwo twahutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawega ma nenda cia ũkinyanĩria na tuona nginya kwĩna opportunities mbeũ njĩthĩ matarĩ marahota kuonana nĩ maũndũ tondũ thikũ ici ngwĩciria andũ aingĩ mena smartphones no gũkĩte nginya maybe computers na laptops cikagĩa raithi ũguo nĩ kuga andũ aingĩ nĩ marahota gũci afford mahinda-inĩ maya tũrĩ no ũndũ wothe wĩ wega maguo no ũkĩrĩ maũru maguo na no wega twende kũhutĩrĩria twende kũmenya ũrĩa mũhũri wa biacara kana mũndũ ũngĩ wothe ũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria abatiĩ gũkorwo akĩmenyerera nenda cia ũkinyanĩria rĩ ciũkaga na mawega na maũru macio na nĩ ciũkĩte na maũru mareheria andũ hathara nene mũno na igathũkia na biacara cia andũ wanaigua terminology ĩtagwo cyber security tũkĩrĩa ũhoro wa cyber security rĩ being a broader term nĩ tũkorwo tũkĩaria ũrĩa ũngĩgitĩra wĩna nenda cia kinyanĩria na nyambe ngũhe mĩhiano njoke ngwĩre ũrĩa ũngĩgitĩra rĩ wanona thikũ ici rĩ tondũ thimũ ici tũhũthagĩra rĩ this is a no mũthemba wa computer no smartphone ĩtiguo not a computer wanona andũ thikũ ici atĩ kũigua mũndũ nĩahakirwo WhatsApp kana kũigua mũndũ akwĩra account yake ya bengi rĩ nĩ hakirwo ndio ĩrĩa yahakirwo kana maũndũ mangĩ gwĩtwo magĩtwo sim swap kũigua mũndũ ekwo sim swap na mbia ciake nĩ ciathiĩ njĩraga andũ atĩrĩ kaingĩ na kaingĩ no mũhaka ũmenye no kwĩgitĩra ũkĩhũthĩra thimũ ici kana computer na njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra rĩ
Ni okorwo urekira password ya thimu either ni app yo ya bengi kana WhatsApp kana pin ya thimu ugekira a strong password na tukiuga strong password turauga atia ni password mundu atangihota kuguess na ihenya tiga ikira ati password ni birthday yaku kana mwaka uria waciarirwo asa kana ugekira riri a predictable pattern ati 2211 you know tiga gwikira uguo ikira kaundu karitu no tukanie ndemwa upper case lower case niguo ki oria password yathi rituhite ri no gutangihota gwika atia kuhackwo yes mo ni mama mauru maria monekana uria ungigitira undu ucio ungi ni ungitira kundu kwina free wifi ri ta ta konta kuruta airport kana ukore handu na free wifi ri aiko fiu ni kumihuthira ri wamihuthira tiga ku access application imwe cia kutaia wikaga transaction nacio cia ohoro wa bia ta cia bengi wakinya he those free wifi tiga ku access your personalized information through those wifi yes it calls very secure tondu no kora andu mekaga maundu twitaga in computers phishing mundu ni akahota kuoya ki details yaku okone pin wikiria ya M-Pesa haria ri kana ni ya bengi ri ugakora mena program cikiretwo network-inĩ icio no cihote gwĩka atĩa kuoya some of their information na ho no thio karigwa atĩrĩrĩ na ndiraheanĩte pin yakwa rĩ ya bengi ndo mamenyire atĩa ugatiga ũndũ ũngĩ ũkoretwo ku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ impersonation ugakora mũndũ akũhũrĩra thimũ yaku atĩrĩrĩ njĩtagwo ng'ania kuma kambuni fulani na tũrona thimũ yaku ĩna thĩna na tondũ wĩke ũndũ fulani na nĩguo tũgũteithie rĩ pini wekirite ta turikania ririko na no ndu wa you naivety ri wagikiheana ukamera riu pini yako ona ikoragwo ino ukimahe nao mwena uria ri hena ungirugamite haria nake arekira ki pini yo wakora we ugithi kuthimu-ini yaku ri okoni account yaku ya mobile money kana ya bengi ri okora bia ni ikirete ni cithire ungikahurwo ni andu ta acio tigana karugano kau na nikiona kaingi na kaingi kambuni cikiuga atiriri aikone mani tugukinya tukwaririe ri tukuhaya thimu na namba ino aikone email tugutumira ri yumaga kwiki kwi email ino ungikorwo ina doubt ri tiga guthikiriria andu acio tiga kumahe kahinda tondu wa mahe kahinda megukuhoji utekumenya ukorwo ni mahaire ki very critical information na wakora ki na watuka compromise na rĩu maũndũ maku rĩ matuka compromise rĩ ĩtihadhara ingĩra that's true good ningĩ hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ harakorwo he haritũ tondũ ũguo kugĩte nĩ wona he mũndũ ũrendia nguo fulani na nĩ ũramĩtia na hihi ũgakora ona kũrĩa watũma mbeca kana kũrĩa warĩha rĩ it's a fake account we ũikarĩte hau wetereire nguo na ndĩrĩũka thimũ ĩgathiĩ mteja kesi ta icio nĩ nyingĩ mũno ona ũkĩgũra indo online rĩ thiaga ũgathoma rĩrĩ njĩraga andũ rora reviews nĩ rĩrĩ angĩkorwo nĩ nduka fulani ta andũ marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ nduka ĩyo ũngĩgũra kĩndũ nĩ makinyanagĩria kũhana atĩa na hau nĩho nenda cia ũkinyanĩria ciũkaga gũteithia tondũ wa rĩrĩ nĩyo njugire mbaya nĩ akorwo na hinya tiga gũteng'era kũgũra amba ũthiĩ ũrore andũ marauga atĩa ũhoro wake kana mũndũ fulani rĩ nĩ mwĩhokeku tũngĩtũmĩrwo mbia rĩ kĩndũ kĩu wagũra nĩ gũkinyanĩria tondũ ti andũ othe me online makorwo marĩ andũ a kwĩhokeka ona ningĩ rĩ angĩkorwo namba ĩyo ũrakũhe ũtũme rĩ no ũmũrie kana nĩ agĩkorwo na till tondũ wega wa till no ũgĩte gwĩbuata ũkiuge rĩu ndagĩtũmire till namba fulani nĩguo okorwo nĩ ũgũgĩthiĩ kũripoti ũhote gũ-trace ona namba cia thimũ nacio rĩ nĩ cikoragwo ci registered na nĩkĩo ona thirikari kana rũhonge rwa ũkinyanĩria wa mĩtambo nĩruo CA nĩ maugaga namba yothe ya thimũ ĩraheo mũndũ ĩtuĩke registered nĩguo kũngĩthiĩ kũgĩe na ngahĩha kana ũndũ woneke rĩ thirikari ĩgũthiĩ ĩrũrie atĩrĩrĩ namba yarĩ ĩno mathiĩ gwĩ providers mamũrie atĩrĩrĩ namba ĩno warĩgĩcitĩte ũ ta tũhe details yake rĩu wamane rũhonge rwa ũthuthuria rĩ kuma hau makoya na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio koguo njĩra cia gwĩthema nĩ nyingĩ ugakorwo wĩ careful rĩrĩa wathiĩ online tiga kũheana information yaku very easily abothi ũtuĩrie namba icio irakũhũrĩra kana nĩ ciama then nĩ ũkoraga ona ningĩ rĩrĩ
Mundu akaregister na bengi. Okay. No agekira profile picture yaku. Bas. Kana akahingura email ekuhiriirie yaku. Na tondu we nduri careful na mathaa ma gutindokirwa kana email yo ni kwekana na mbara. We uroraga profile picture kona ya wakire waku. Akwa ni hatiri handu tanjikiria 5,000 ngwikiria hwaini. Na tondu we mwega muno kakate. Ukandumira. Kamukanda 5. Wamukanda hwaini ugeterera ri. Ukimura kurete bia ucoge thaa cigana akuria bia iriku. We ni ngigutumiire ri. Thaa cigana karugano gaka gakajia gakambiriria ugithi kurora ri ukamenya aya na mbio mbati yaku. Wakauga ni ukoni ugu kurete online makoni meni maingihite maingi muno tondu oria nenda cio kinyanira irathi huthitie maundu ri na wamikora uguo wathimikirite ohigite oguo kuroria andu amaikara meci makoria gutire mawira ndiramena meke oguo ri na wangi mathia magaikara thi makiorania atiriri tukumaiya atia na makaiya riu kuria kwi andu they are professional thieves mokira kiroko hwaini makihinga ukauga mundu akwira hi nigakwa muthinike ni keru ahinga na cigana ona tondu ni akonire andu koguo andu makome very careful ria mene nenda-ini ici cio kinyaniria akorwo nduri sure akorwo kambuni fulani mauga makunyana na namba fulani ukarora kana niyo no tiga utengeraga kuheana information yaku kaundu kangi andu magukome very careful ni kahanikite muno andu korana maikia kalink fulani ugathi ugakahutia tondu wenda gutengera kumenya niki giki waikirio hingure orore hingure ria wahingura ri ga compromise thimu yaku wakorwo andu hata kuhuthira thimu ri ringi tondu mundu agutumire a phishing message kana malware tucitaga malware yaingira thimu-ini yaku ria wamihingura ri igate control ya thimu yaku na hu yati control ya thimu yaku iyo ni njira imwe ukoraga muno andu marahakwo muno WhatsApp-ini tondu wa mundu akwira hi ni ndari 50 agakora ari karogano fulani ino link ta hingura anga UN marandikana turugano tatu athikirie maiguite rutuda tu weta na riu tondu uma na bata wana ndugubatara 50 no kwenda 5 ugagitagia kuiga atia ukihingura wahingura uguo kambia kuga mbu thimu yakwa nganikire atia ndirahinguka niguo baita imurikie kurira ri andu ana maingirie thimu-ini yaku na mandike andu othe me chat-ini ciaku kana message-ini ciaku mamera riu ri ni ndina gathina na ni mohigite muno kengwira wahu andu atene metagia mbia nyingi uno matitagia mbia nyingi tonini mathia contact makamenya ni mekuthona riu mathia we contact ciaku makwa tanjikirie mwana matano ni nguikiria baadaye na tondu mundu murataguo andu atire kimuria ni ciake tondu mwana matano ringi ura mutwarana nake ri ni mbeca nini angi maritie 200 koguo kende muikiria 200 meri we ugagikia agithi ukore na contact kana rimwe thimu-ini yaku mundu atume 200 icio ni mbia cigana kahwa ni keruha mundu ucio ndathukuma muthenya ucio yathukuma aguo andu memenyere memenyere to link tu turatuma tiga gutinda makihutia na kuhingura sure wow Mr. Elias ni ndamakani ura technology cenjetie yani there's just something new every day you know na ngiuga uguo tarora horo nginya wa AI ukitugacenjia maundu ndironire he mundu raheanaga video akauga uria Jesu gire mahiga ni makamuinira ri gugite AI ati riu nimo mahiga maria Jesu gaga tondu literally horo wama ukite gathondeke nekaina biu koguo maundu maroka macenjetie na njira nene muno thaici ni turona nginya ciana cia high school handu ha gwika assignment uthi mabuku-ini ukethe anja uria tweragwo thaici no kuoya thimu ugataipu na ukaihuria anja yako so what is the future impact ya internet na more specifically biacara-ini haria turorete ri biacara-ini no horo wa marketing no ria biacara irorete ri it will majorly be AI driven na AI kwi muthikiria nino thiku ici rigwo gitwo artificial intelligence artificial intelligence ni tuga ni machine learning tondu iranite kana machine ithomithitio ni computer machine iyo ithomithitio igabindo maundu maingi muno ati ungimira undu fulani ni nahota gu compute ikama kaundu gaka ri solution ni ngikorwo ino neno na ithia ikiranagi over time no ria AI irathi ikarite no girathi uhigite koguo ha turorete ri ona AI uko yathi ihugite makiria uria thaici turamiona thaici nona igika maundu manene muno ya kuhe anja na kina maundu maingi miaka ingi ukataigana ona ri riu ukaugaga na AI anga ya hindo guti undu yo ino anga ni uhigire muno
Haturorete biashara citu ri majorly mwena-ini wa internet na marketing they will be AI driven. Yes. Tondu AI ni rahota gwikira maundu maingi muno. Analytics, ni gukuhe analytics. Yeah. Cia even demographics. Ona buying power ya andu, buying patterns, yes. Preferences, ati mundu andu age fulani ri niki yendaga muno na guo ko kire wendagia kana service yo offer ri niku cingihuthika muno ni amendaga services ri icio services ta icio na nguhe muhiano ri ni rwathi online ukagugu kindu kiro gwetha na ugatigana ringi no wona kandu na teithika na ugacoka ugathie no wiki yo yothe o wathi online ka advert ka mbere karia karoka no maundu maria wagiria gwe ukarigwo nda majikiria maundu maya ni kama mamenya ni ndirethaga no wa notice uguo mamenya atia ugakora wiki yo yakwe tundu turiete na king na kirio wetha tondu ino ni machine learning irathi all indo ciothe wathi internet na tuga the internet never forgets ego tuga wa search ni raiga kamemwe kagwa atiriri wa wiki no yothe aretha indo fulani koguo ri igathika rwa andu amendaga indo icio ciothe na mathogora ringi wa search by price kana quality kana ki igakuhe ki igakuhe andu aria marenda indo icio koguo AI ihuthitie uhoro wa marketing no turikinyagira customers na customer makona even bigger options ya go choose tondu marikorwo makaheo more information ati athi online ri na yamenya aya ndikuhutha indo ciao aya indo ciao ni njega tondu ingigura ri ni makona after sale service customer service ni kwagira ta ungirona customer service ciagirite muno no ndu wa internet na nginya AI ati tene ungiabatarire uteithika kindu ugurite wathi ya customer service ukara raini thiko icio urathi online kana ukahura thimu tari ungithi online kambuni nyingi thaicire ni marata ku implement nyamu ta chatbots chatbot wathire uthii uga chat ukona macini igucokeria immediately ukariuka katundu tu tucokagira henya atia kari tugi atia iyo no machine is part of AI ati ni uyi ungiuria kiuria fulani na thina fulani thino kana kihonia ni giki na giki na giki igakuhe option ucingire mabiu ri ni gukuriba kwimo tondu mundu no ngota guteithia ukira ningi machine tondu mundu wathorikire ningi machine iriko iyo machine iyo koguo irathi ihuthitie ohoro wa uria tuguthi thaici thoguri kuria online ria twigura indo ri customer ni mekuga mobile power mahota kumenya atiri ona matanagura ri ni magite option nyingi muno makota ucagura kira mekwenda nake mwendia ri ni ekota we compare na aria me thoko akarwa aria angi marendia ri marendia indo ihana atia thogora uriku mareha indo cia quality cihana atia niguo nawe ugithikwa kwendia indo ciaku online ote kuiga ki gikiro-ini ungihota compete na aria angi me hau. That is true. Sure. Pero na thiko icio na mundu apost gabica gathaka ugeciria one Dubai ugeciria ugikamenya AI igathondekete AI ona irathi igagucenjia uthio igagukira eyelashes igakwaka makeup igakugutha kawigi na agakwaka lipstick mundu ucio angirwo mana ni andangitikia nima it's true tariu no ngirora ri ndari handu murata ungi wakwa arahura rwimbo rwake atata kaimune uria AI iguturuta thoko agekira rwimbo rwake akira AI taina rwimbo rwakwa AI ikambe gathikiria rwimbo rwake ikaina with almost the same pitch same voice utangirwo ni AI mundu toiro na ndangime ndungimenya that's true riu nathi ukamenya tondu cio imwe cia gikuyu ni nditu ri nirahingisa AI kugweta riu hau no gikuyu no kiritu riu AI gikirwo uge nganga ndengikiuga nganga no ugire nganga riu ukagwa nganga hau ndirauma ndirauma wega riu AI he maundu iguthi eninite andu angi mehere thoko na njiraga andu atiri oria maundu marathi macenjetie kana o uria innovation iroka yukite you also evolve you evolve with time niguo nawe ri utige kwehera thoko nguhe muhiano mwega tugithoma kuri andu meka kothi etagwo secretary ni umona thiko ici na ndimeigua ni umeigua ona ni ofa college one mwe ndio na umara mathirite na mathire tondu computer ni cia kinya ciarehe secretary ya cenjio yagaruruka yatuo kindu kingi riu mundu ucio tangiathire aivovu ri nona riu thoko ni eherera koguo na ume biashara-ini no kinyaniria ni mahuthire ko ni AI yo
marore megũkũria biacara yao makinyũkie kinya rĩu rĩko kinya rĩu rĩngĩ matigatigwo na thutha for sure. Wow. Ndĩrona mathaa maitũ no mathiĩte mũno. Maybe from what you do uga nĩ kũrathiĩ maũndũ mahũthĩte na maybe wewe ta mũtaaramu wa maũndũ maya ma internet nĩkĩ mũreka gũtũhũthĩria wĩra? Eke njuge kambuni itũ o kũnjuti haha kĩambĩrĩria tũkĩambia ithuĩ na ithuĩ twĩ mwena-inĩ wa internet tondũ tiga nĩ internet tũtingĩhota kũofa services itũ. Kambuni itũ ĩtagwo Elite Communications twĩ license na regulated nĩ Communications Authority of Kenya rũo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria. Tũheaga customer itũ service ya thimũ, kũhũra thimũ, no ithuĩ tũtiendagia sim card. Rĩu thimũ yaku wĩna sim card hau thĩinĩ, physical sim card, ithu tiendagia physical sim card. It's a seamless service. Na internet ĩrĩa hũthĩtie maũndũ tũthondekete app atĩ wekĩra thimũ-inĩ wa register no ũthiaga kũgũra sim card ũgetio kĩbandĩ ithuĩ tũgwĩtagia online. Waingĩra wekĩra app ĩyo ũka upload kĩbandĩ gĩaku, details ciaku, tũga verify kana details nĩ correct, wa approve rĩ app ĩyo ũkaginya namba ya thimũ, twakũhe namba ya thimũ. App ĩyo ĩ available on Play Store na App Store ĩtagwo Ambia. Wagĩa namba ya thimũ rĩ rĩu no ũhũre any network in Kenya na tũrĩhe ciringi 3 flat rate any network. Na wega witũ service ĩno nĩ rĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ Kenya kana wĩ nja wa Kenya kũhũra Kenya thimũ no ciringi 3. Rĩu ũkoraga customer rate na waingĩ nĩ andũ mathiaga especially these Gulf countries, andũ a me US across the world. Twina customer thĩ ngima Mũkenya wothe wĩ handũ tondũ wahũthĩra service itũ rĩ ndarĩhaga roaming. Nĩnduona mũndũ mwanjĩkia ũtangĩrĩha roaming na mboyo ndũngĩhũthĩra rĩngĩ. Nĩnduonete ũguo kana okorwo ti ũguo rĩ we wagĩthiĩ na kũrĩa ũmenyaga ũkwetha kĩ na mbengi ya nakũu nĩguo ũhũre na kwĩ goro mũno. International calls are very expensive. No rĩu ngũria mũndũ wĩ US ũhũthĩra service itũ rĩ ahũraga thimũ ta mũndũ ũrĩa gũkũ tondũ no ciringi 3 tondũ tũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkũhe the same service you enjoy at home at the same local rate ũtegũtinda ũkĩgiĩka. Ucio nĩ service tuofaga koguo he andũ arĩa a biacara ndenda ndĩmonia atĩrĩrĩ atĩ no ũhũthĩre nenda cia ũkinyanĩria ũhũthie ũrĩa ũra communicate na andũ through nenda cia ũkinyanĩria. Cina opportunity nyingĩ ithuĩ tũtikĩte advantage ya internet tondũ ũtarĩ na internet ndũngĩhũthĩra service itũ. Na wega nĩkĩ ũcio ũrahũrĩra ndabatara gũkorwo na app itũ no tondũ ũngĩhũra from cross network ũhũre from this network to this network nĩ ũkũhũrĩra na mũndũ ũngĩ atarĩ na ona ndarabatara gũkorwo nayo. Ta rĩu niĩ nguoya app yakwa hũre namba yaku ndũĩ wa network ĩrĩkũ hũre thimũ ĩyo na twaranĩrie nayo. Ũngĩhũra namba ĩyo kuona Ambia namba ũhũre ĩkũrĩra thimũ-inĩ ĩrĩkũ nyone wahu nĩ arahũrĩra ahũra Ambia namba yakwa na twaranĩrie. No twahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria koguo rĩu tũteithĩtie Mũkenya wĩ nja atige kũhũthagĩra mbia nyingĩ kũhũrĩra andũ ao. Angĩkorwo arahũra mweri rita rĩmwe kũhũra mũciĩ rĩ tondũ kwĩ goro rĩ rĩu no ahũrage o wiki maita maigana agakĩũria ng'ombe nĩ ĩraciarire ĩyo ndĩragũrire mbũri ndagũrire nĩ ciarĩ agakĩheo ng'ano cio ciana no iragĩthoma. Tondũ rĩu ũkoraga thimũ rĩ tondũ wĩna goro wenda ũheo ũhoro na ihenya story warangie ihenya. Rĩu ũkĩhũthĩra itũ rĩ rĩu story nĩ warie nginya kahora nginya ono ũkoria cũcũ hau ta nĩyo thimũ rĩu ũguo nĩguo twĩkaga. Koguo he mũthikĩria mũndũ ũngĩenda rĩngĩ kũhũthĩra service ĩyo itũ no athiĩ harĩa Play Store kana App Store ethe app ĩtagwo Ambia app. Ambia actually nĩ gĩthweri customer itũ nĩ mokire kũmĩta Ambia twamĩtaga Ambia njĩra ũkwenda kuga atĩa Play Store ĩtagwo Ambia app kũ-download na kũ-register tũtirĩhagia nĩ bure. Wena wenda kũgũra airtime ĩna feature ũgũthiĩ hau buy airtime na no ũgũre through M-Pesa kana through card. Hey, your minds are very sharp. Ũngĩgakinya ũguo ikare thĩ ũguo wĩcirie ũhoro wa idea ta ĩyo ũngĩhũthĩria mwananchi wĩra rĩ your brain is very smart. No njĩra ya ũkoria na gwĩkũria na ningĩ rĩ ũkoraga maũndũ mamwe twekaga no twagĩthomaga cukuru tũgĩkĩũria internet ino tondũ nĩ yayũkire rĩ nĩkĩ tũngĩka nayo different ĩtũteithie na ĩteithie kĩ Mũkenya na tũkĩambia twendaga gũ-solve a problem yarĩ ho tuonete kuma twandĩkirwo. Ona thaa ici we ũngĩhũra international call na raini yaku hũre na nja ithuonaga ĩ goro mũno ithuonaga ĩ goro nĩ mbia nyingĩ
Ruta imagine aka mundu na kwenda kuhura ko mucii. Kana ari obia. Ni koguo rutwira muthikiriria no twira muthikiriria kana mundu wothe o haria othe aratigua. Ako mundu anyu na kuunja. Na ndahura thimu muno. Ta mwiro muthe heka undu ndathoma. Ati hena app itagwo Ambia. No ngithi hau u download. Ndukae kuwatia ati ngano kuhura mucii. Ni ciringi cigana? 3. Mangotore mau. Ni ukiaga mangotore 3. Wina igana wina ndeka 33. Niguo. Oh, that's a lot. Yes. Good. Na of course tukirikiria ni juu ni gutuhe namba yaku nigetha andu maranirie nawe. Tukirikiria ri he andu marakwirorera na maadmire maundu maya ma internet, maybe for the young people. Do you think kothi iria wathire university ugikaya information and technology, is it still marketable? Ugeshire ni kothi njega tha ici mahinda maya turi in this era guthii gwika the same? Nginya umuthi no kothi njega tondu uhoro wa ICT urathi ukurite makiria na ni ukurite muno. Ni kothi njega no njire mundu hau ringi ureuria kana weke kothi teyo no amike na ni nirehete tondu uginya kwina computer science, computer technology, software engineering na college ni cingihite no athi university na guide niguo tondu kwisi university and colleges ni mahota ku guide arutwo in that sector. Good. Tukirikiriria undu waku wa muthia no tira andu mangikunyita atia kinya ni maybe nenda ciaku cia ukinyaniria. Okay. Yes. Muthikiria wa Kameme TV tukoragwo haria Westlands, ungenda gutukinyira twi haria Westlands Road, andu etagwo 4 Greenway hano tukoragwo. Namba ya thimu no nguhea itu ya office ni 020 57 00 000 05 kifogo 57 00 na 05 kana twandikire email at info@elige-africa.com. Ugithi online no tukore Facebook at Ambia app, on X, on Instagram and on TikTok, the Ambia app. You can like us and follow us. Na wandika nitugucokeria and our customer service ni 24/7. Koguo wandika he mundu gucokeria tutikomaga. Niguo. Thank you so much. Nitwakena nginya ni ndwa gutuhe mathaa maku from your busy schedule uka gutuhigia tiragwo mugeni mutare turi atare. Niguo. Thank you. Na ndacokia ngatho. Karibu. Mirori wa Kameme TV, thank you so much ni ndwa gutwirorera. Ni mwihoko bakwa hari kaundu wa thoma na maundu magie internet reke tucihuthire reke tuthie na mahinda uria marathi tutige gutinda tukiuga maundu maya ni makire tweka wakire umenyera tha ici kurekwa nigetha uhote gutherema. Thank you ni kunjindorera na gukorwo hamwe nani wiki no yothe na riu umuthi nirio hingaga wiki yakwa ithira muthenya wa Tuesday nie tukona na muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya Shangarara ikihanda wega thaa 4 nginyagia thaa 7 cia miaraho. Kwa ihinda riri njitikiria njuge uhoro na ngwendithirie utuko mwega, ngwendithirie maundu mega thiini wa biashara yaku urori magukumia kiria wahuti na moko maku gigatuika gia gutherema na biashara yaku ituike ya gukura na njira njega. Nijiko waku wa karithi gugutiga moko-ini ma andu twa mohoro nigetha makumenyithie kiria matinda magikuhaririria. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wago njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme Kayuka Muingi kiumia rucini program itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya na riu reke ngwire maria mahanikite nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi iria mehia maingiha hindi iria waganu waingiha hindi iria kieha kiingiha twagirirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kumaniriria ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagira Ngai akamatirira githithi maundu ma matuko ma tene 2 7 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kumuhoya na kuona mwerekera itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV ndungicererwo. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni ireketie kwihanda thaa 1 umuthi ari keri ga tariki 14 ni mweri wa 7 mwaka wa 2026 ngakunyita ugeni thiini wa ikujo gitu kia moho